Gatha Elijah Murugami rubarwita gwa mukira gatho na ikono athikiriria no aguo kumenya ati you have a lot to thank God for. Yes. Ugo ni arauga you have a lot to thank God for na kerega mukira gatho ona hida ri onokoro kaingi na kaingi thio tutiganagira tutiganagira muthuri na kisaitani akimenya tutiganagira ikiurenda kiu kingi ona thona giki ona tikwenda kiu kingi ona kiu ina kio by the way ona yani gitiragukenia ikufurahishi ona regi ona tikindu kingi urenda no gitiragukenia vio by the way ngai agakuhe ciana itiragukenia na ndurenda ungi ukarigwo what is wrong with that person now watoto tu ati tini mairire wena ciana njeru Rajaro karatiko dola yana atia agere yu yana yes yu yana atiriri yu we moiro Mutumia aku ni moiro urenda urute ciana njeruku ndu kwe maundu funny yes no you are dark. Your wife is dark and you are looking for brown kids. Yes. Where are you gonna get them? Hakuna. Na nduraiganira by the way. Kiwa twairire muno. Ndurakendia uti undu ucio nduragukenia. Handu hocokerie ngai ngatho ririkane atiriri. Ni kuri andu angi methete ciana icio miaka 20 mwana miaka 30 na kuri maumire thi no na matagite. Really one thing by the way ni kuri angi mena ciana ona ciana challenges ona nyingi gukira icio ciaku be akuro na woje tari kuira but I don't know no ni kwaga second thought tondu kaingi na kaingi ni twagaga iyo ndio twagaga muno second thought you can imagine ndege ni ukora mutumia araiga muthuri wake ni boring yes ukamuria niki akwira can you imagine James yes I'm telling you, can you imagine? For 7 years we've been married. I've been married to him. Yes, he's never shouted to me. Who does that? He's never shouted to me. What kind of a man is that? Yeah? Yes. No, I think I've one of the boring marriages in the world. Ni gwararia githungu ke. Arenda ate mutumia ko mutumia ni iganire ko igua ate muthuri ni arara manyumba. No, ana ti ukarigwo kane ko iganira ukamuria atiriri what's wrong with him? Akwira I even bring up confrontations, and you see nyone tu vile atariact. He has a way of calling me down. Wakati na mimi nataka tu tuzozane. Yes. Hataki. Mimi ninajua mimi hapa ndio nimemkosea lakini yeye anasema pole. He's so cool to be a man. Yes. He's so peaceful to be a man. I'm in one of the boring marriages. So imagine, you can imagine. Na kiogi ni kurarora. Ni tondu nake uria gwake wake ndaria uti ndu amwiraga kahora. Ne to thuri tora tweta gwoka ndiriri. Uti ndu angemwira nginya ngeithi. Ora utire ngeithi ku. Akimwona gwika uru handu akumwira no horeru we ng'ombe no nikio reka riu nyita mukwa wega ugecira ni ng'ombe mbukarera ndari ndogigwa kariria muka ahorerete ukuthuka sometimes ugakiroke uria what is this that we are looking for nikigeke ni mekwenda maikari othe maheo githomo na merwa gabatanga ni kurora maica na ngwingi ni turorire maica na ngwe mwe muno wacoka athikiriria riu aguruki from here and there. Yes. And you know maundu maria maragio taru tugo kwa nita social media ri ndungimenya mundu cia kumite ko kindu kia mbere ndungimenya family yao thina wao koragwo ari uriku ndungimenya arite ki tha icio ndungimenya meciria make mahana ate you will never know. Yes. Na riu maundu macio ringi ni morathikiriria ithiru kuona those are the things that you are listening to. Riu no nginya ugie na kindu gitagwo gucokia maitho na thutha kana meciria nigetha urore wega wone atiriri uguo ndiraigua ri niguo gike ndiramena ri nikio tondu tareke ngwire ka undu kata kaingi na kaingi ri maundu maria matumaga tugieke na tutangike ni undu wa matamaka tukoragwo twinamo vio tukoragwo twinamo no igwa mundu uri uretha thayu uginake araiga thayu cio ni uraboa
Nwanyita mundu retha thayo no ngeraiga thayo ni reka atia ni uramunogia ati mundu ni atuikire so good ni soft muno for life kana ugakoraga ati he mutumia nake ndui ni kuri atumia moheri by the way ukaiteria mutumia rita ria mbere ria kere ria gatatu lakini araiga no sawa ukambiriria ru kugia na wasiwasi ukiugaga ri hatiri undu tanganja he undu abangeire na ringi hatiri undu akubangeire by the way she's just being truthful to herself no ko decide rio ko ndigwa guikara kana yo ni nature yake she's like that forgiving maisha yefanye nini iendelee no ri urakira ukona ona athi ori ari angi ikarania na katatu anyuigirika kura ni nyina mburu hai ndimwikaga maundu nginya rimwe ni ndiramaka tondu warite you can imagine tari unaona weekend irari ho by the way nilifanya kitu big bwana tondu riu ri haha ni hahingicani na nishika na ule dem alinishika tu na ule dem hebu imagine tu atendea joheire asema amenisamehea na ukajira ukaja atiriko ndani kujira atiriri atumia matikoragwo guo muthuri wewe no nginya wimenyerere mani ndukaga gukorwa ni wale still buru no nginya wimenyerere rora no kone kwa hote katika kuria ngima ku ndugakore thibiti urarugirwo wale thibiti na still buru ya nini why she's big real nobody just decided aragurukirio hanini areka atia aratiga no horo cio no ri wewe wona ndoka ndakuhende to icio ri ikambiriria nani aje nuikete skani kana hii hande niguaga haha uguo kaigwa ruo na thiini kana kindu kiumite thiini no kindu kiumite ri mundu veri handu aking'mani na no kwa mutumia ucio ndi indo cia kuri warorete iguru nikionaga ndangeri nduka mutikae guthogothana atumia matikoragwo uguo ai ona kuma tene by the way atumia matikoragwo uguo mutumia rangicikunyita acoke atuike atete ndanarehe kiria taharuki muthini wa muci ucio by the way no nginya umenye ucio raini yake ri oete raini yake ri arorete umenyere let me tell you we menyerere muno jichunge sana ithithie ndirorete kurikia broti kuria mwoko iyo no koneo yo no koneo Toro ne horerithitie uguo maringagirwo ngeti-ine na maringithagio nio wena nwe witie ukambiria kurio nda ado wa mwiirie ukambiria kurio nda you never understand because you have a tarocokia maitho na ke na thutha na meciria na thutha tondu akwira indo iria nyingi by the way ona kiu uretha ati you can imagine ati kiu kiraguthagathagia ngoro ona no korwo wina kio it is there you have it there riu koguo tu maundu maingi muno makome magucokeria Ngai ngatho but that's we tiguo twikaga tondu ithuĩ tikuiganira tutaiganagĩra no kunyarara na kumena ithiru kuona na kwaga kiu we wina kio kaga tondu ringi ni urakompea tondu ciana thino ciothe ikoragwo cienjirwo no ngenda mwana mweru no ngenda mwana mweru wathuri othe makorwo mari akuhiri no ngenda mundu ucio retwo Bradley no ngithindanira nake ona atangikire nginya kiratu no riu ri ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩ andũ a gũkompea na warĩkia gũkompea ri kĩu wĩna kĩo ri nĩ kũnyarara wĩkaga atĩa nĩ kũnyarara ũnyararaga nĩ gũkĩhũthia ũkĩhũthagia kĩu wĩna kĩo ona mĩtoka ya noguo ona nyumba noguo nginya ĩrĩa wakĩte ona ũkira ũkaigua mũndũ akiuga niĩ nĩ ndĩrakira ngeciria wanyita akambia gũtangĩka ngoro na tigwo gũkoma atarĩ ona akĩte nyũmba njega mũno no tondũ nĩrathire arona nyũmba iria iragũithio nĩ arũme ngoingwa rĩ kwĩna design njerũ ciũkĩte akambia gwĩka atĩa kwambĩria kwĩrirĩria akambia kwagũrũka na kũu thĩinĩ na maũndũ macio nĩmo maninaga arũme by the way Mose rĩona nĩ arũme tondũ nĩo mamekaga atĩ tarua no ngĩrona na macucu makĩrĩ maingĩ mũno ũkĩra maguka macucu marĩa twĩna mũkenya ĩno nĩkĩ ũraiga kaĩ matarĩ maingĩ nĩ aingĩ takĩ atumia ndigwa athuri ao nĩ mathiagire na atumia ndigwa nĩ aingĩ mũno ũkĩringithania na athuri akĩrĩa andigwa wanyita nĩ ũkoraga ũgĩthiĩ mĩciĩ ta andũ 6
Ona no akakindu 15 muthuri nigetha ona umwe muthuri mutigete ne mutumia wake na no igwa coco aigake igate we muthuri wake athire kibake mundu gwitwo ri athie Kenyatta akwa kuye 78 matiganie na thi kwinya na Kenyatta ario we strong ona ndikio kiwa ba kwira ni cecere ndi mukoria gukara itakorereire ona cecere ongiyo muthe ni ari agitheri Ageregua atuweke utasikia utakisema hivyo nero ati ndi akorereire guka no cecere ona nginya githeri kutie kindu atari yanginya nyama tondu riu ri we wakwirire na guku ugithie gwetha wagirirwo kimutiga nyumba angiragirwo ndike nyumba gutiri we umirire baroke guthondera hori baikarite nyumba hindi iyo na wathiete kugeria guthondeka maundu mangi ati manena nene gukira maria riu winamo that's the reason why na nikio rakora by the way uhoro ucio igwa ndakwira wakwaga awezi tulia kuiganira awezi tulia na nikio onaga ngatho ciagaga tondu rige kwatiriri uramwira ungimucokeria ati ngatho na ndoiganeire ni undu wa hau ikaraga ri ndoiganire koguo ni hinya muno kimwira mwathani Ngai ni thengio ni undu wa nyumba eno wekire atia waheire uracoro uri kumimomora kana urona ya mundu ngikuga ndaona mbeca gwakata ya ng'ani iyo wina undu ungimucokeria ngatho ni undu wayo aca sasa bebia nginya biacara mawira na nikio ona thiku ici mundu ni arathukaga tu agakinya magego akauma yes ndari na igongona ria ngatho ndagira mwathani ni thengio ara ni undu wa muthenya ucio ndigiririkaneka urarathuka ta mugue ona thogithio rekera itahana ire kora nginya iratu ona gikiratu kairutire kiriko tondu wina kandiru ukwenda ukahura tene tondu ndirenda kumomora nyumba wa kengi thaa cia kwira mwathani ni thengio hau ni cine iriku atiri nginya matakaya maria winamo na wetiete nduri na ngari njega aca wina ngari njega muno by the way gatagate ka ngari igutagwo njega ngari yaku ni ya milioni 3 no tondu urathire kanitha-ini urona mundu ungi urokete kanitha-ini na gikari muthuri owi waku kanitha-ini ni Ngai ni aramurathimire aramuhe ngari ya milioni 7 nitiguo riu ona mithe riu ni gukoma mithe ona kinyihanyihagia muhothi aikongania turathi kanitha imwe nake na arahotha kinari ona kinyihanyihagia muhothi uhigaga maitho ukona ngari iyo andu awone Kristo na mutharaba-ini wahiga maitho ukona ngari iyo Mercedes kana V8 iria wonire KDR KDR na we uragieka wina KDD na kwena wina KC KAB na rio parario sawa ona keno akiraga kiroraga ona no akanithe ona ndari na ru ni acio nio magenagia aramugira Kristo na ngoro theru no we ndore nginya ngatho thĩinĩ wa kanitha ĩyo rĩu kuma hau hakiri ciaku ikaingĩra ngia ĩngĩ overdrive yakwa ya gwĩtagwo atĩa nĩ kũira rĩu ũrĩa kũmuonia we nĩ shadow mũthenya ũmwe nĩ ũrĩingĩra kanitha ĩyo na teo na ngari ya milioni rĩu 10 makũragie nĩ ya mbeca cigana kamera nĩ ya 10 million hatarĩ cĩnji kwa ngĩkĩiganĩra ithaa rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ rĩrĩkũ gũtirĩ gũkĩra andũ matũraga mamakĩte thaa ici nginya nĩ gũkuhĩha why are you worried for something that you cannot change mũndũ moka nĩ kũkuhĩha ni atangĩcokeria Ngai ngatho ona ni tondũ mũkuhĩ ndangĩcokeria Ngai ngatho ona cokaga kwao akarigwo mamu wao na baba wao kamarĩ akĩigua atĩa mangĩikania atĩa andũ erĩ akuhĩ Kano nyina na ithe nĩ mũraihu no gaciarwo mũndũ arĩ mũkuhĩ guo ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ angĩ nĩ kũira nĩ kũira kwa mweusi kama haki mwaro agathirwa na kwa mweusi lakini ina kusumbua sana na kusumbua sana ona ndio iraga andu
Gikonda ari mwero ingire mbere muno. Thina oragio wakwa niguo uhitagiria no na nditio ndo ingikiuga. Ugira Ngai atia ni thengio. Goicokio recokia. Ogatha ta kumwira ni thengio. Orogatha ta kumwira ni thengio. No gikara maita maingio gikara nginya ndo cio magecokio guo mundu akoragwo ena kindu kingi arorereirie. Agere guo. Hena undu ngi arorereirie. Either ucio ni muiro ni arorereirie uria mweru. Nwende kwerwa. Urerwa we. Na nikio rona andu magika ati na guku. Gawe we andu menyete thina uria wina andu. Wa kwihakania. Ni na mekurwara muno. Na nyamu ici ndigugia hena ndawa mameragia ri. Mekurwara muno. Tondu guo niguo wombirwo ni Ngai uguo niguo guo. Unastahili kuwa tu we. Uko sawa. Uguo ri uko sawa. Tondu ngikorwo ati wi muru maitho-ini ma Ngai na kumbite na image yake ni uguo kihana Ngai taruje guo kuona ngona uhana Ngai we ndona muthoni taguo ndeyona na ndie ngamenya hana Ngai ingikimakio niki te ndiranora we ore wona Ngai ukona ati ni arenda ni utikeno itare na ngaretie ni nginya thia mburu ri kauga ndio aria githunya atubia no maiga gati matire na thutha bae na kwa thutha baga no andrume baga dira ukoro macindano na guko ndogetha gucokeria Ngai ngatho ni undu wa okay amuoyo no gwa kumbite ndungihota when you changed yourself ukimucokeria ati ngatho ndungihota. You cannot be realistic. Ndungihota. Babia komeria matawa. You know you are challenging him. Ogwa kobire. You are challenging him. Akimu challenge na no wega. Ndio ni mugacemania. Tapatana huko tu. Mane ni andu ndakenagia thi. Ndamenyete mendaga uguo. Atiriri. Let me tell you. Gwira atiriri Ngai agikumba ri. Agikumba akumbaga na plan yaku. Here's your plan. Ono uguo uhana uguo uikaire no uguo hana. Akumbaga na plan with a plan. It's only that the wabia ucenjia nawe ri mukarigano. Mukarigano na no karora wona ndo cio maingi na mekite maundu macio magwicenjia they have achieved very little. Ona Michael Jackson yecenjia atagitigire atakire handu inire makiria moria ngeinire hana ugu na hindi mo inire indururike kwa stage lagi kiro mato katans tele boka ga they never learn na diari kanario but he said they never learn. Yes, there was this lady was lamenting. Napiga kelele huko kwa social media. Anasema she was in a stable job. But she fell in love. Na mundu ari hivi. Ndio kuona. Twetaga hapa kule. Ndio moyo. Unamuria kaga atia. Ni haria cionekera. Ngoragwo town. Waya muno gamuria thene. What do you do for a living? Wekaga atia. Kana urutaga wira uriku. Ukaigwa ngoragwo town. Arikirie statement yo hau. Ni uguo. Bas riu ukamenya ucio ni hapa kule na ni ukire ngina ringi it happens that andu acio ni we wikinya handu mugakirana na mundu ucio no geciria ni wega muteithie tondu kaingi makona ma ideas ma mwaki kari muno muoto na riu uyu nake ri agiciria riu tondu ni makiendana ri na in fact to kwendana tu ni makinya dia harehera gwatiriri ni matonya na muno wanyita ni maraiguithania ni mendana aikiona riu ni wega stabilize mwanake uriku mwanake uyu amuteithie na we koragwo a first big mistake anything can do. Ahora igual va a historia como era. And is get a struggling man. Oh, my Toro. Neke da lokonda amuteithie kurugama na ngoro yake ni amwenda. No, atiriri. Naturally that's not the way it's supposed to work. Yes, it is supposed to work the other way around. It's supposed to work the other way around. So, no. Na mwiritu tondu akire wira mwega ri agike atia
Ni erutanirie nigetha jamba yake igistabilize agikumucokaniriria tuthendi na njira ya ukuya karuni na agicoka tondu mwanake no akiri na account ri akimwikira tuthendi tuha hau account ni riku iyo nigetha akirutage na atindage akibatara ta kuhoya rutha aiguage tari the man, and of course yes that is it na nigetha riri actualize ideas ciake cia biashara nigetha mambiririe life on a better foundation. Yes. Zero kuona mutumia muritu akira tuthendi akimwikiria account ni yake riu hau niho akiragwo kiedacho kwa muganga agirudi the termite cut the fence au hadi muruzi athire kurira mbeca icio Tanzania orati guku nduyo nakamoke angiririire guku. Yes. You can imagine uthi tokacenjia pia cia Kenya. Yes. Ukacithie gucirira Tanzania. Oro urire Arusha, Dar es Salaam, Micomoroni, thiekane kuri koguothe ndari kundu atatuikaririe. Agira mbeca igekatia igethira zikaisha. Yes. And they never learn. They never learn. Yes. Ono tuaga bisa uyu ko aha ro mwana ukarigo thira ke niki azamanite na mundu agacoka kona we ni amwenda muno na no aigua atukiaria haha ndumenya they never learn. But you see, atiriri no nuona uria ateithio no thina uyu urateithia no azamani na mundu na ngoro yake amwenda iga atiriri no nginya weheranie kwendwa na finances Ogi ya herania. See, when we wapo ugete andu acio kira meka rimwe makona ideas zikari. Na ni chaga icio. Yes. Ni athie kwa mwaki. Na iko ya account zako. Ndo kwa data we ate omwira ati ni kumuteithia na bili account ni yaku ri. Ta imagine atiriri. Macio ni matharau mariku. Mundu arathie kurira mbeca cia ugenini. Ugenini ona ndazirira guku. No menye atiriri. The beauty ya maundu macio ri. Ndewite the beauty ri ni ati mundu akiria mbeca icio cia kuri ndariage wika aca aria na another she yes they never learn. They never learn. Now let me tell you, probability ya karoni gaku woire mundu karoni woire mundu probability ya mundu cio gukaria na mundu ungi no anyita ikoragwo 95%. Yes. Omoire nigetha ati omoinue nigetha ati atige gutigwo na kuwe ogikura ona riri ukiguaga you know ndui maica ma ni funny muno no igua atariwa maica ma makome funny muno very funny by the and you wonder ndidi ndamenya thina andu ukoragwo wiki no ande kiundu kiu saitani egatagati kanyu ri maundu mothe mathiaga wega oyo ni gospel eri kuri nikereria ngwire ndo we mehia-ine mwe saitani agatagati-ine kanyu mwe mehia-ine ri the devil is in the midst. Yes. Maundu mothe mathiaga wega until haria hakurikiriria no gukungi makoragwo me sawa. Yes. Can you imagine mundu ni kumbo obit ni kuga atia kuba mundu ni kuga atiri ti mundu wake ni muiretu ni kumbo obitwo kogora mobete ena mutumia ke nyumba ena mutumia nyumba na magatwarana tamaka akoya runi akoyera mundurume oriku uyu mundurume uyu nake ri mbeca icio na handu ha maria na mukari akoya ninge muiretu ungi akaria nake ndia ngwera saitani agatagathi kanyu maundu mathia wega mate kuhingizana ahingizana rari hakirikiriro ni wakwehera thina. No, let me tell you. But on how the saitani eri you see problem with koragwo iho ni atiriri
mundu ti kuhikania muhikanitie no anyita ni boyfriend na girlfriend tari uri nie ni raithi muno na nyina wa mburu akiniokolea because I ain't going anywhere no anyita ona guti mbeca guti amount atangi kunengera tondu riki ni arona ni kaundu ni project ureka no ta imagine ni your sister oke akwire atirire na boyfriend yake witagwo Kimaru na ni aramwira geke atia amo ni arenda kumu boost oge mo advice atia ona we do mo advice as your sister no when I follow your heart asa ogo mwira atirire you are going to Nazi Woods ndo bia resi yaku ni ukonia ironda mama itu ni ukonia ki ironda ni ukonia ironda mwira tene no ri wana warume ona ori ona warume ni fani ni pesa ta icio igituika ati ni ma view na iroirwo ni my girlfriend ri ni ndigithie kurira ugenini asa yes ndigicicenjia ngusirira guku akionaga akigua gatikuona kuigua tagejana akinyonera ku but why would you even do that akiguaga ate kogo niki angikoro mundu ucio nona step ya gutigirira kwanja ni we ni aramenya wina gwaku kogo ti muthuri ni aramenya we nduri muthuri ona baeheria gwakwa eheria ndaiga ndi girlfriend na boyfriend yes abo eheria riu ndi boyfriend na girlfriend no ndicirie ni agie mutwe ambiriria tia maica na gukombagira arume kweagira arume maruni Kata nigetha muke na kwanza no igwa ragwikira account nigetha ndagatinde gyo kimwira ati ni kwenda guthie ungimenya atia kana no ere ungi alama na otiganagira mundu ageretie akageretie nigetha kwamba bote kirathi nigetha wigwe mundu rume gatagati ungimenya atia kana no eke ati no ere ungi mundu ragwera bia ni kuga no ere ungi siria Ogo mutumia ndafataire ti mutumia muhiki ndafataire kwera mundu meruni stahili kwa ka mundu mesi atari na andu wao mangimuoera ndari no mundu ndafataire kwera muhiki ro ona ndafataire ona mundu ndafataire moya na muhiki na atuike ni maikarania atiriri ni mahikanitie that be the question if you are not married you are not my liability anyita tutuika ri muthenya uria gakuhikia riu hindi yo ri twarie maundu macio no gukwa andu-ini village ni andu-ini village ukana thake na andu-ini village na gutikona rules andu-ini village na ni urenda guthie kuhingura kawira tondu tugiikarite miaka mwaka umwe urathi thie kuri andu anyu ninge bengi turacianagira ikuani ya na maruni thiuga kombe ku tondu let me tell you ukurira uita maithori for nothing no mene arume tuhu tondu wendo ni uthiaga ugakinya andu gathira ukumena arume tuhu for nothing tondu mundu ucio ri okire na oka na ugi ungi na mucoro ungi arakuoni uria mwe hamwe umwere mbeca ukamwera mbeca ati karunia nika kire arenda gwika ati agakura mundu ucio akurira hau agakuburoka kundu guothe what do you do alafu murigo ucio no watigirwo niwe who is paying urihaga roni rwa 300 ta imagine na ndure kundu ngithie guthitanga tondu urathitanga ona ndaroneka utire ona urathitanga ki urathitanga ki tondu riu mbeca ni bia nengerire ni bende wira anjigeire wira na wira ukihara so ni ngere na thire wake uriku uti handu twandikaniire ndathire kuiga Tanzania wira ucio akaigua gorari na mucumari ku ndio torite wendete muno mucumari amenya ndugicirira Kenya ucira Arusha na gucoka uri sawa yes utari na any liabilities when we win nacio no I don't advocate boyfriend girlfriend don't attempt that it's going to kill you both ways both ways tere oere mundu runi utigwa ukiriha ati umuteithiririe ukuona uri okuona ndo niguo menyaga atiriri sweet potato can put to put instead of facing his tribulations head on, no, we cannot allow him in men's conference next year. He's trying to hide.
Atiriri. To the girl. No, atiriri. Taru na kujira ati jaguo kuhitha ati tondu ni ndate ni nyina aburu. Asa. Ati hithe. Asa. Ndirahitha ki. Asa wacha watu wajue. This is the truth. Yes. Ona igioka ngwire atiriri. Mundu re turaikaraga nake ri. Ni aziete. Yes. Ukenjoria ri kungure kawe uikaraga na ndaigana. Ole mwakemenya ni uriku. Ukimenya ni uriku. Ngatiguo. Niguo. No ri waituika ati ni uri hithaga ni uri ra mundu ati angati ati nyihanyihia muthiere ndukareke mabeste mamenyeri. Let them know and life continues, man. Yes. Because there is freedom in that. Yes, and there is freedom in truth. Yes. And agithitiguo. No ri urahitha ki. Ati nigetha andu matikarie. Acha andu ni maragia ona maiga mutiaganirirwo. Mutiotanaga. Maiga mutiaganirirwo. Niguo maigaga. Yes. Gogo gigituika ati nyina angari ni athiiri. Kana nyina aburu ni athiiri. Yes. What's the big deal? Life continues. Yes. Yes, and we can pick our pieces and stand up. Yes. Yes. Riu ino ni point. Ruona riu haha riu ambiriirie riu hau uraigua ati nyihanyihia ngindu kareke mabece makwa ngameke atia. Riu yo ni part ri gucoka mutonye thiini wa stress, depression. Tondu ni denial. Itagwo denial. Muico ake atia. Eite. Na handu hoguo ri. Ni hari freedom yukaga. Of course you have to take it positively. Taru ni nyina abura gituika ati ni akura ri. I will take it positively. Ona nduri gwa story ndira kwa ho kwa gathuri akenda freedom yo. Noga waje taru nduma Friday ri. Ndathire ngithina gukuru ndathiaga kundu ngigera uguo Saturday. Ngokaga we atiri. Twatigana nayo Friday ri. Ndararire na Ibasa. Ndararire na Ibasa twatigana. Tugicemania na Njung'wa na haria heritage. Mena mocu. Na Kigoci. Na muthuri wetagwo Kigoci. Tindania nao. Saturday kiroko riu ni ucio. Ndarugameire ole. Yes. Okundu gwetagwo Nyahururu. Niguo ndekire atia. Ndathire. Ndarugameire. Gakuria no muchekere na nyina mburu. Ukiwe ni orite kawe nawe. Kai Saturday kai Friday nguma ngarare na Ibasa. Tikwa hingo ri hakirisha koitira kia bauke njuri agikondo njirite ri. Agikondo njirite ati ni athiete ri. Nyina mburu angithie ri. Ona tokite guku tari mukinyu guku ngikorwo ui. Yes. Nguhurire. Gwira ni hindi marauma gate-ini. Ukira nyina ngari guku ndi man solo. Na ngigera guku aconoke. Eka udoko na matere take. Eri azora. Okay, ya kekere. Ona no oka kuikora. Eri. Yes. Na riu toka guku ngikwira riu ri. Ona de nogoro uguo. Kuria atiri guku by the tumiraga thaa cigana. Ndurarikana kire inya. No tumire ona 5 umuthi. Nikiri ko nikatana Naihenya. Kanu kwenda thaa 6. Nikina ngikuria Mutumia ni athire niki we. Uretua ng'ombe niki. Ngikuria Mutumia ni athire. Katumire ora tumagira. Katumire ora tumagira tondu riu akwa ndagithiite waku ni wothiite. Wewe ndoria muthoni wi handu ngenda tugere. Ndio itago freedom. Lawo tara kawa. Itago le kawa kani ndo thaici thainya kani ndo ile yako. Ekanyuo. Itago le right date. Ele hapa ipi music. Ele hapa ipi music leo. Etondo ina muke ko ikehingete nyi. Ici andukunduku le to kibera. Yes. Rĩu twakinya Friday rĩ. Ukaigua ndakwĩra rĩu rĩ. Muthuri we tucemanio Monday. Yes. Na ngacoka Nairobi thaa 8. Monday. Monday thaa 8. Yes. Na ningakora rĩu kumba gihani na ndathie mwe kwa mwe. Ngakwĩra we coka kombo-inĩ. Take it positively. Yes. Nikonda kwa nini? Niki. Yes. Why should I even be depressed? Why? Yes. That should be the question. Nwanyita. I'm happy now. And I'll be happy then. Nwanyita. Yes. I've chosen to be happy. Even through the tribulations of having those people around me. Yes. Nwanyita. Because I'm suffering. Yes. And I will still be happy. And I will choose to be happy. Yes. Even when they are
Not there. Yes. Until they hear the stories and they decide to come back. And when they come back, they will find your life still going on. No, I will welcome them. I will make sure. On the Daveja. No, la Saturday ukolingana na igako ile Saturday tanya ithiete kana ithano ri na ni ukoragwo aumira ha Friday ugakimenya wathie na kuri. Yes. Then now when they come back now you go back home now. I had just immediately. Yes. Of course. Na riu ri no ri na tikuga ati tondu andi mathi ati ndirarara gwakwa. No thiko icio itararara gwakwa na kana riria ndaigua ndigwika atia. Ndikurara. Tondu kire wiki uti kindu kirabatara ati. Uti kindu ngira kubatara ku. Ni uiguaga andu manyitagwo ni depression ugakirokoria woi mwathani. Mundu akehingira nyumba akaga kuma. Oka wira indo ngiruta. Ukaigua ati ndukuruta wira. Tinyina ciana ni athiete. Ikara wi mukanu nigetha muhote guthondeka maundu. Nigetha no hote kumwariria. Ni ahurira ri. No kumwita ore ndimwitaga. Nginya athiete. Ona athiete yes. Atiriri. Why should I atiriri? Kaya athie kaya katia. Ithe to guthii. Urarega kumwita ore mwitaga niki kae he kindu giakua. Aela inyai. Ati no kiwa hena inya. Waya itekera Kristo uikare wega. Ona ndimwitikitie njoke ati ndigire kana hurirwo tha ici njirwo ati ni auma kana nyandikire ati atiga Savihana. Ni atiga Savihana. Ni atiga Savihana thie ngioyaga. Yes. Kana umuthu kinyete tondu ndikire kou nie. Atiriri. Njoke ndimwite sweetie. Ukumwita babe. Sweetie. Hani ura mwitanaga. Yes. Uramwita kabaiko niki? Nakumwita ritwa riake. Uramwita kabaiko niki? Mwita mwita. Ndiga marakara ma andu marutaga ku. Ya wapi? Ngomwita. Waithie gani ogwo riu niguo wona pio wona wega ni guthie. No kumurio muri atiriri. Ate ndona hindi ona ndiagithire. Ugake ai kurio kakemuria sabucie waiga sabucie ku. Ndatiga hau kwa neighbor. Koguo ndwaicererwo tondu ni maikomaga tene. Muracoka ri? Kai turacoka. Mutiracoka? Aca turacoka ithuĩ we rĩu rĩ maũndũ macio ũrendaga gwĩka na maũndũ macio tũkoretwo kiuga rĩ rĩu twakũhe freedom ĩyo. Nĩ sawa basi atigĩrĩra thĩna nĩngagwĩta ndameka. Narĩgaria nĩngagwĩta bathire mũkĩgambanĩrĩra maragambanĩrĩra kĩ? Maragambanĩrĩra kĩ? Nĩ harĩ ihinda rĩkoragwo by the way rĩa gũkira. There is a time you just keep quiet. Yes. Wĩrorere maũndũ. Wĩhe thikũ 2 kana 3. Oya thimũ wĩke atĩa? Umuhurire arega gukuoera thimu utume misaris ni agũkorwo akũblokete most probably ugitume misaris atiriri no angairetu aya no imagine irangari agikubloka tha ici ati ania kubloka ati akubloke na iretu aya no mablokaga andu aya na mother of one kana no ukubloka ocia na ithano down the line atange kuria thimu iblokagirwo Ariganeiro ni orocio tene. Ola maita me yona thimu rakora ti yake ciana ni iratira nayo. Ko broka ona itai ko na password thimu icio. Aca. Itikoragwo. Aca. Cia gwika ate they don't. Yes. Ko na password. Ko ko broka ndage ko broka. Riu no marakara. Riu ukiuma hau ni ukata ukimuhuria na mukiarie. We uri o mukenu. Ukaigua agikuria no urakiria raha. Akomire riu kamwera no ndiraria no ndiranyikira iri uria inyikiraga wiria ndirandonya aiko no ri hano uguo no ngere kuigua na ni orite njigure urigwa no it is you when we thondeka conversation watiga kurangara ri you see andu ara njiguite nao ao morite makiaria kana akahura thimu ri cio ndu acio matire moka kirathi giakwa they need to come to my class kaigua atiriri ithe turauga ati ngerie tu ndimwaririe ati ithini nake no nyito ngicu ukamura gutiona ciaria kiona award matigicu geria muthuri agekira loud speaker ukamura mwaririe no wendo ndugoke iguru na wetu niwe wina mahiti itikira acio tukuraga down you just come to my class and I don't charge anything. I don't make sure cio ni cokagio no ria iroka nwanyita
na ai kurengera thimu okone ukirenga thimu ukamwe another 2 days no anyita atiriri ni kuri andu aria riu let me tell we urezia maundu ni maundu maigana andu mekanaga no kona wacoka ukona andu acio no macoka nu ona mutumia arambite guthi ukona no acoka ni acoka ona wendo kuringana na nginya mwene mutumia ucio ni arakwirite nie ndiretekia ucio no acoke ndio wa maundu mara ndiramwike ona ni ndina mahitia you know you have to just bring sense into your conversation because let me tell you in fact gwira atiri ona kata maundu maria maingi ona matumaga andu maumeri na makauma hiko-ini ri in fact ona ti maundu maria uiguaga macio makoragwo tume tungimeta ki nita ngari iguthiaga riri iguthiaga Githumo ndwe no nginya rigera Westland ithiete uguo ikoragwo ari njira imwe kuria ingiigire nenge dropire macio uiguaga ati anga ni murakiria ngate ni murekaniria ngate ni murekaniria ngate maingi ikoragwo tu he maundu maria tugaga atiriri tumetana na Githungu uncommunicated expectations uncommunicated expectations maundu maria atuaga na aciumaga ati we waguo ukorwo uwi no mamenyete na ndwaguo either kumeka kana no waguo kumeka uncommunicated expectations na no yugaga kiwa akira akaiga atiri ucio no ni tuhu ucio no ciana thomithagia wanyita tondu he maundu mangi tu ata communicated ungika kana waguo ni gwika no ndumekaga ni tondu na nduri weka atia wero umeke to taru kwa atumia matura meteria magatwarirwo mahua ni mendete mahua na ndangihota gukwira ni nyie ni nyendete mahua kana ukandehera kana ni nda gu celebrate birthday yake ina way na ndari akwira we nawe we undu wendaga nduri wa mwira maundu macio ni matuma ringi hacire goka no nyina wa ngarenge atuika ati ni athii ri ndugana mwite nyina wa ngari aca ndimwite babe oguo mwitaga okoro mwitaga nyakinyoro nyakinyoro ndaigua atia tino akura tigo mwite nyina wa ngari akiala guti wethe ine mwana guti ndo cenjetie ona ni kwongerereka to wendo oga mwitaga ndo acoka mwikiria kanyamu Pole mi eno turakwariria asante sana mwenda zake George Wajaro rwimbo rwitagwo wairimo wi muthaka thakara ukoragwo wi chonjo kabisa yes lakini tulisema it has to be brain and beauty. Yes. Beauty with brains. Yes, sipelekane. Astahili moja yacho nyuma. Yes. Ikiacho nyuma mwili ndio husafa. Hivyo ndivyo walisema. Beauty ikiacha brain. Mwili husafa. That's what they said. Do they really care loud? That's what they said. Yes. Na diga ndu wamenya ni kuri andu me Toro. Toro I don't know ka ndu wamenya ni kuri andu me Toro. Toro in the sense ya tiriri. Waguo gukoma mathaa maria manini muno gutuika na mathaa manana. Mari waguo gukoma nigetha mwiri waku urest wega. Nditiguo. Yes. Nigetha riu ugikira ukorwo we fresh. Yes. Riu ni gukira andu acio makoma mathaa macio manana. Na agagikoma wega. Na arikia gukoma macio manana. No rikora still ona komete 10 mathaa 10 yes nigetha ukome mathaa 10 gukoma thaa cigana ukire thaa cigana to ukome thaa 2 cio tuko ni ukome thaa 2 thaa 3 inya wakoma thaa 2 ukoma 3 inya 5 thaa 6 thaa 7 thaa 8 thaa 9 thaa 10 11 ukire thinacara macio mathaa 10 kwe mundu kama mathaa macio macio guo ndakwira na mwathi uthoni-ini no urikora agicunga ugari gwatiriri kuma nginya njauru atwara Toro na kou nginya ono kiga mundu akwendie ni ucuru kiururia niguo kiraga ucuru yes yo kaigua ndwe uthoni-ini no igua ni hera kinya kaya no ucuru niguo arokira ukariga gwatiri andu amarutaga Toroku na ndio umenyaga ithue ni turinga mathaa 5 no karacuka ona matatu ni mane maingi uiguite heka undu macho matatu ni maingi ora kwa atiriri ate ni kumira mwarucini ukigwa kwa atiriri
ndukijite tha igiri yes jita tha igiri marera no eri jita tha igiri yes no anyita na tondu he kundu megwikaga atia maguthiaga na tha icio igiri ukamba kola mevara uramona mevara na makinya na kuria gutire toro asa no kwi mundu urigagwo thina wao koragwo wiki what's the problem ati mundu ucio kimutiga ndagika igiri kumutiga ndagika igiri uguo tu aikarite thi uguo aikarite thi tu na ti kuria ndwi hani toro ria uka ni undu wa kuria aikarite thi uguo tu taru he ungijirirwo ndamuhurire by then ngumuragigiru mathaa ma 5 ai matoro ndamuria atiriri na kwa nini nasikia ni kama uko kwa kitanda ajira niko na kasida kidogo imenishika ya macho ndio sasa natulia hapa kwa kitanda murata we ajira atiriri uci akoragwo uguo toro gukoma Erete toro taki. Yes. Kuna watu by the way ni kuri andu mega toro na ni kuri andu magiikaga muno na rikia mundu atuika ati ni ingira uriri ukaigua we ugiekire ugikona toro droka nginya ukarigwo ni naku thitiguo yes ukarigwo ni naku kwi mundu tu by the way ati ona gitanda tu uguo abagie gusizia ona kana simairu ona kwe gwajeri ati akionaga kama gukinyitirira ndagacuke atakinyite ano akinyitirire ugu ni toro na kwe andu by the way you don't know their problem yes ni kuri andu metoro katana no we onangi by the way andu ringi munyuithanagia nao ugakora mundu ucio anywa cuba cigana igiri egakwa ndekebe igiri na netha ithatu ndakwiraga na netha ithatu onaga thamia kanua na kahinga maitho yes anyita wacoka riu ukona ndetirania naki na giti na rwimbo hindi yo ri ruragutha ukona cuba ikioyo guo na ega toro agekomera wega haya agagiukira kiria gutigetie ri akanywa ukamuria te ukwenda atia agwa ni reke nyinuke ngakome yes na inuka ni athie toro ucio mwe kundu muguthiaga agora no okangua no geka na ni agutiga ne tha ithatu ni agutiga we no geka atia ukangua mugacemania murathie Nyeri aigirira ngari haria hetagwo turakori tondu niho kumuoya ri aigirira turakori mwaragia story kuma hau na witeithie kajamu ka witeithie kambiriria hau ri akeigirira hau othie murathie ni aigirira rendo tindanira nake ari ukirago gukona hinguria ritho gwa gacoka toro akahinguria ritho gwa gacoka toro mugakinya o kuria muguthia gwitagwo ri na rumoro mundu ucio toro ndugagicia ni atweka ki fresh na tweka riu fresh ako sawa yes iyo na nuramura basi na tugicoka no kugua mwae kinya haria mwae kora ni hindi kurambiriria kogwa riu ni kwamba kuria agethamba moko yes agekerirwo irio mwaikara haria thutha hema-ini haria hema thutha haria hema niho mwaikara akaria wega muno mukiaragia MC akambia kwaria ri akaiga thani na gukurungu rwa giti akeigirira agacoka toro agacoka toro ukarigo what is wrong with these people ni toro wa muciarire ndari handu igongona ndari handu athikagiriria kanitha-ini atonya no gwika atia no gucunga na ti ati ni mundu utahunaga toro karigwo what's their problem na gwi angi by the way now ni urigagwo now what's their problem now still we ndurigagwo thina wao niki tondu ndinyo na atari kurwara baita maiki kwisia mundu ndokimanyo kirabu 11 no coka ujire tha igiri wi sawa rosini tha igiri wi sawa acio kaingi ukoraga mundu akwiraga ati ni ukithie kumwira ni ndiraithire ndiraigirira hau no ngiikite ngikona toro ndiraigirire tha ithatu tororokaga kindu tha 4:30 akora ni kuona tu gitanda-ini kuigira gitanda-ini uguo ona ndikere ndeka ithatu itithiraga agangorota ate tutikoragwo tuyambo ndeka ithatu igethie tutingĩkorwo tukiaria andu makome makinya cero yes limiti ndio cio
Okeria. Agito na mundu ukita kumuruta. Okita kumuruta leo. Okagwa niona ni kuiga ateni ona ni kuiganire. Kuzoketai. Tondu yakeririe thimu ndaigwa ndiraingira ri. Ndamenya no ko uti mundu guka. Ni kuiganire. Wacha kanitha indi. Yes. Gijo kigwa mutungatiri haria akiuga. Ate rogama ingetha andu mambe menogore. Tondu ndona kwina andu amwe guku maracunga. Na ni hindi ambiriria. Ya guthimira uguo kona no aturuka ria mbere. Akorora uguo ningi ageciria no aturuka akona hio na tiwe. Ucio wi thutha waku. Kira hena ungi hau. Wa gatatu ri kaigua mutungatiri igara kai twambe tungire twinogore. Ni tucungire muno guku. Yes akiura kanira muboa. Asa ndo mutungatiri mutinge kanira muboa. Ora moke boeka. Otige wana muboa. Wako andu wega toro. Na kwa andu magiekaga ni toro. Muno ugigoka. Yes. Muno ni akwiraga ni ona ni njikaraga mathaa meri utari urokona ndi uriri na njikarite uguo uti undu ndireka. Ni toro ndiretha. Niguo. Ati ona ndehumbira na ngigere kuhinga maitho na horie thitimo na njike atia. Niguo. Ni njikaraga mathaa meri toro utari uroneka. Ora he mundu anjirire neri na girlfriend yake na ni macokire magitigana. Ni toro wa githemba kiu. Omathie kuigirira akamwira amwite thutha wa nuthu ithaa. Utachana. Temwende ikanate. Abeigire. Tere. Nipatie 30 minutes. Uria muse. Ojete. Uge ora kwenda. Ate njokire. Asa ni uge ora kwenda. Ojete. Ojete. Adie. Akamotiga. Tawacha. Okomotiga. Ojete ora kwenda. Ate toro ataraigwa tare mogate ataraigwa tare mete maido. Tare megogo imaido. No, you have to behave like a wife. Yes. So that you can be married. Yes. Ndugike behave when you are a girlfriend. Na ni urenda kuhikio ni mundu ucio. Na mwakinyandia tu ni mwakinyandia mupathie gukoma. Agwa unipatie 30 minutes. Alafu ndiamshe. Uli. Weke ati anega ijo thate. Abio koe. Abio suke. Omedite. Onawe. Kari. Asa we tokio gikara hagu. Ndagi koma ri we weke ati ane. Wapo ikara hagu koe nduru. Waberia gutara uga itodi raidi riu. Itodi raidi. Akuhete thate. Akuhete thate itodi raidi. Kana ikomino ikosi athira. We ri kioreka. Ikareta gugu giciria akwira ati. Ndari akwira. Ndio araigwa angorotire. Yes. Agorotete kugorota. Weke atia. Tamwacha. Otigana nake. Keno. Yes. Ni furaha ya kule binguni ndio aongelelea yeye. Yes. Anasema haleluya itasikika kule binguni. Yes, na mimi nakwambia tafuta furaha hapa katika jiji la Nairobi. Yes. Acoke iguru. Acoke iguru. Acoke iguru tigana kyo. Nikigwathi ate. Akegwire. Let me tell you. Taru ukihoya ri. Ukihoya taru Jesu ndiria erirwo. Arutwa kama mwĩrie tuteithie tuonie kuhoya ri. Amerire mahoyage atia. Amerire mahoyage atiriri. Our Father who art in heaven. Hallowed be thy name. Yes. Thy kingdom come. Inakuja wapi? Kutuli. Alafu Olawaku Acoke. Yes. Ikadigo dugaga. Yes. Iwaga tiriri. Thy kingdom come. Thy will be done on earth. Yes. As it is in heaven. Yes. Sasa unataka kwenda huko kufanya nini? Si ufanyie hapa. Yes. Hapa ukiwa Nairobi bwana. Hii mambo ingine hii tutapanga, tutatenga. Hii achana nayo. Unaenda kutenga nini huko juu? Eka huko tunaweka huko igoro. Ona baki wangu ni uke. Rwajita. Yes. Uroka ku. Goko.
Tugaga uthamaki waku tukore. Asa ni oke guku. Ndamerire ati na waki ya uthamaki kugaga. Tukore. Uthamaki waku tukore. Asa atwira andurie tuhoyage uthamaki wake uke guku macio renda guthie gwikira ngai ri mekire guku uguo renda gikeno kiu urenda ke iguru kana uthamaki ucio renda tondu ni uthamaki wa gikeno na gutura ri nake okorwo wi kundu kuriku guku no anyita nake igwa ndangwira tafuta furaha hapa Nairobi bwana yes let the kingdom come iko huku ikuje huku hii style ingine sijui mtu anataka kwenda mbinguni anataka kwenda kufanya nini huko maundu mothe tukinegeretwo yako hapa yes maundu mothe twina momeu meo gumuthuri gutiri kundu kungi mari asa yes me kundu kuriku guku no thikiriria wigaga atiri thy kingdom come thy will be done on earth as it is in heaven tunaona yes kogo tumuinire guku on earth as it is in heaven uria ainagiro ku uria gwikika kuria gwikike guku no tida na warasi wake ndoi ni mainaje makahitikie sandu athiriri Kristo ri no woririo ni arutwo ake makimwira tuonie kuhoya rira tukuhoya turihoyaga atia no anyita muriugaga nake kimera niguo muriugaga baba bitu uri iguru no anyita ugakienderera ritwa riaku uthamaki waku ni uke uria ukwenda wikwo guku thi tore wikagwo ku iguru atiriri ni gikeno kingi kiri kuwetereire na tiari giguku uria wikagwo guku thi tore wikagwo ku iguru ni akiri guo yes ririgire na ndangora wikara wi mundu wi sawa guku urajuria iguru ndina thina nario naki I have no problem no kugia guorio ngamenya atiriri whatever you are looking for and you want to go and do there in heaven it is even given here is only that you are not living a righteous life you won't realize it mwena muthoni ndikimanya ati ikiro kira kiiguru kira turatanya tugakiona iguru twina kio guku mwina kio guku nigo kimatha tutarakimathia ndira nyiru witwara kwiva Bora gikero kuria gitari gia kuiguru tondu gia kuiguru ri gitire behia-ini aza no anyita gitire kou gitire kwa gwathika gitire kwa kuigua mathani gitire kou aza warumira ru maundu maya mange mothe ri ni ugukiona gikeno kiu kia iguru na ndurikoragwo ati no horo ucio ati wa ke warasi aza ati gwikirwo thumbi cia thahabu ati agaki kuinia thumbi ku mutwe thumbi ukumeinirio ku oguku tondu ni haraiga wega atiriri ati thy kingdom come thy will be done on earth as it is in heaven yes ati wa merire gwika guku tore guku iguru ni gigi uretha riu thina ri ni bypass yes na mugithi wa kanja isalimu igoro gutire bypass ora utire mugithi wa kanja isalimu that's a only problem ndure thondekera maito maguku thiri maria matari ku iguru na moto kugani mo gikero gitu nikyo kiu ndure mahaitia manyu we wambia gwikara maisha matari raici acire maisha matari no thingu yes kiu nikyo igwa gikeno riu kaigwa nikyo gikeno gia guku thi he gikeno gia guku thi na andu aria raici acipa ithe maikaraga o gikeno kiega atiriri kai gukena kari gwano nginyo thi bypass aza gukira rumetindagiro ro hau na andu cimoko maria kenu na ona matiwe bypass mundu yaga ngari ciaku yes tamerethere aza atikauga moka kuona ikero kiria ati magathi kuona iguru nikyo moka gwetha bypass turuthie baki ari twambatite oguo umerethere aza mundu yaga ngari ciaku oiro dali gari kamete prison matara sako ati akakora gikeno kiu kou kiu ti kia iguru aza kera na mauti kia withondekera guku thi
But there is that contentment. Area modo iguaga. Yes. When you are in tandem na mukumbi. Rĩrĩa wĩthukagio ũkaiguaga uko sawa. Yes. Irithiguo. Ona rĩrĩa ugaga ona kana ingĩhoya nĩ ndaigua ihoya rĩu nĩ ndaigua nĩ ndĩhoya ndahoya. Yes. When the Holy Spirit is in you. Yes. Tikuga atĩ ndũngĩkena. Ũgũkena tu. Na gwĩkeno kĩa igũrũ. Na gĩa gũkũ thĩ. Na tondũ tu no Kristo anathiĩ na agĩcoka rĩ. Tondũ athire na agĩcoka. Yes. Na agĩcoka agĩthiĩ rĩu biũ. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe story. Aza. Ĩkinyanĩru. Citekene agĩothe nĩtũrũgano. Nĩ maũndũ ma kũguũrĩrio. Metagwo ma kũguũrĩrio. Rwanyita. Rĩu na nĩkĩo amerire akĩmera atĩrĩrĩ ũũ nĩguo mũrĩhoyaga. Mũndũ ũgwĩtwo Mutha ndorĩtio kũhoyagwo atĩa. Aca. Elijah ndoririo. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na arĩa angĩ ona Johana we mwene ndoririo. Aca. Arĩa moririe nĩ atũmwo a Kristo. Makĩmũria atĩrĩrĩ tũthomithie no tũbundithie no tũrute kũhoya. It is there in the Bible. Yes. Yeah. Ake nĩho amerire ũũ nĩguo mũrĩhoyaga. Ũũ nĩguo mũrĩhoyaga. Ũthamaki waku ũke. Na ũrĩa ũkwenda. Wĩkagwo gũkũ thĩ. O ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Na nĩkĩo igua arĩa rũgoco tondũ kĩgoco igũrũ gĩkoragwo gĩ sawa. Anyita. Kĩgoco igũrũ gĩkoragwo gĩ sawa. Koguo kena furahi, but furahi in a righteous way. Yes. And you'll be enjoying heaven. You'll be practicing in fact. On earth. Ũrĩkoragwo ũkĩ-practice. Ũrĩgaikara kũrĩa igũrũ. Tũrĩgĩte kwĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Reverend Mina. Akoragwo kũrĩa Ngong'u. Kwa hunjagia na kanitha wa PCA. Agĩtwĩra the only thing that we practice every day is death. We practice how to die. Yes. By sleeping. Yes. What we did. It's only that you wake up and then you are not successful. Nagana na point yau. Tutiĩbundithagia gũkena. Akĩrĩ ndwĩtige gĩkeno kĩu kĩa igũrũ. Rĩu tarora wone atĩ rĩrĩa wakoma rĩ ũkoragwo wĩrigĩtwo. Na rĩrĩa ũgakua ũgakorwo wĩrigĩtwo koguo ndũkemenya any more. You see? It's only that when you wake up and say, I'm not successful. Thank you God. I'm okay. Yes. So, tigana ũrĩa tũrateng'eria na maũndũ gũkũ. Atĩ anga ũrenda gwĩka atĩa na competition na ũici na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Yes. Wahami. Kinyongo na andũ na muku icio ciothe no wikare tumaica twega tukare tumaica twega tondu ngwĩrie gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ. Is only that mũkuonia nake akuonagia he kĩndũ ũtarĩ. In fact, let me tell you gwĩra kaũndũ. Saitani kana Ngai omba mũndũ rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩ na nĩngwenda ũnyite haha wega tondũ nĩngwenda ũthiĩ ha apply nginya gwaku. Ngai omba mũndũ rĩ amũmbire na akiuga rekei tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ. Rĩtiguo Biblia yugaga rekei tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ. Rĩtiguo na agĩcoka akĩũmba mũndũ na agĩcoka akĩũmba nginya mũtumia. Na nĩngwenda nginya mũthoni anyite. Anyita. Haya. Saitani nake hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ erire mũtumia atĩa. Erire mũtumia ũrĩa wĩtagwo Eve akĩmwĩra atĩrĩrĩ warĩa itunda rĩrĩ ũkũhana kĩ? Ngai. Ũkũhana Ngai. No Ngai ombĩte mũndũ ahana kĩ? Ahana take. No Saitani okamwĩra atĩa? Atĩ itunda rĩrĩ ũkũhana Ngai. Ta ũrĩgĩ no iguo nyihĩirwo tondũ rĩrĩ ngari na wĩ magũrũ na wĩna magũrũ. Saitani Rajita. You ain't lacking in anything. Yes. It's only a creation of the devil. Yokaga in your life. Rajita. Kĩrĩ ũtarĩ. Ũkuonia atĩ he kĩndũ ũtarĩ. No ngĩikara thĩ wĩikare thĩ wega ũgũkena wĩna kĩo. Gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ. Tondũ okorwo nĩ a roof above your head. Yes. Above your head. And on your head. Oh, above your head. You have it. Is it you? Yes. No ni Saitani aroka akera mũtumia wa Adamu atĩrĩrĩ no ngĩrĩ itunda rĩrĩa no ngĩrĩ itunda rĩrĩ ũngĩhana Ngai nake Ngai harĩa akĩmũmba ombire kĩ mũndũ hana ta ithuĩ arabu mũndũ hana take ombire mũndũ hana take. Yes. No Saitani aroka akamwĩra ũngĩrĩ itunda rĩrĩ ũkũhana Ngai
Who is stupid now? Oh, you tell me. Oh, man. I'm not the one who has said it.